ikereka ritu ria mwisho muthenya wa muthi thini wa tabara itu ya tabara itu ya kimuri ndageria gwetha vaccines ici turero niguo jurie muthuri ti ndagitari ndagitari Moses Mwangi ndagitari riu tiga ici twaheo ri tugithie na mbere tondu nugitutarire ciothe na ngikire nacio haha AstraZeneca, Moderna, Pfizer na Gamaleya ciothe ciho ungurora how effective they are ni ukurora AstraZeneca a 62 to 90% na muigire wayo ni regular fridge temperature Moderna wakora ni 95% iyo wagweta uhoro wigie RNA messenger 95% no gakorwo ni negative 20 centigrade up to 6 months na kwenda Pfizer ni 95% effectiveness nayo no na kaigirwo negative 70 Gamaleya 92% regular fridge temperature dina thoma ya China tondu indo nyingi cia China we ni uyu uria tugitoranaga nacio niguo ni turonire siasi ya kiuga ni mekwo makialokati mbeca riu cia kugura hari ici ri ni iriku ungiheana utaro ciagirire kugurwo I tondu nona kwina 62 to 90 95 95 92 no no na ithe twina Oxford University AstraZeneca 62 to 90% no kwakora fridge no ere aregira no ici ngi ugakora negative 90 ndiwe kana tuhote kuigira iyo ingi Moderna negative 20 degrees utaro waku ugikorwo hana atia tukihana ta turathie tugitirihaga jajo ya Pfizer na ya Moderna cierĩ nĩcio irahũthĩra tekinoronjĩ ya messenger RNA na irabatara ultra freezing temperatures togwo waiga ya Pfizer above negative 70 degrees ya Moderna above negative 20 icio no ikorwo na hinya mũno in our own setting gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na thĩinĩ wa Africa ku distribute tondũ cold chain area twĩnayo ĩrĩa tũhũthagĩra nĩ ũndũ wa ciana citũ na vaccines iria ingĩ ta yellow fever na kĩ tũhũthagĩra normal fridge temperature ya between 2 and 8 degrees kwoguo for now vaccines iria ingĩ tũteithia bũrũri wa Kenya nĩ icio nĩ ũndũ wa cold chain kana kũmanage you know viability virus vaccine ĩyo ĩgĩkinyĩra andũ ĩkorwo ĩ njega nĩ rĩu ta ĩyo ya AstraZeneca kana ona ĩyo ya Russia the Sputnik kana ya Janssen kana Johnson and Johnson no rĩu rĩ kĩũria gĩaku nĩ rĩkũ tũngĩgũra rĩ let me tell you ũmũthĩ ona ũngĩenda kũgũra mirioni njanjo mirioni ĩmwe ndũngĩona ibukĩtwo nĩ mabũrũri maingĩ na mabukire tene rĩrĩa ithuĩ Kenyans twambagĩrĩria kũdiscuss ũũ tũtikũhũthĩrwo ta guinea pig ũũ mabũrũri macio mangĩ nĩ kwĩbanga mebangaga makabuku production ona tiga nĩ ũgĩ wa WHO gũthondeka kĩrĩa COVAX scheme tũngĩrĩ na thĩna makĩria so nĩ ngugĩte reke njokere kana vaccine ĩna 62% ĩyo ya AstraZeneca to 90% kana ĩna 95% vaccines icio ciothe nĩ ira prevent kana nĩ irarigĩrĩria mũndũ kũrwara mũrimũ serious ũndũ egũthiĩ thibitarĩ ũndũ egũthiĩ ICU kwoguo ciothe nĩ njega according to WHO criteria efficacy yothe above 50% ya vaccine ya COVID nĩ njega na ũndũ ũrĩa ũratũma
to access iyo ya AstraZeneca ni tondu ni mathondekete deals na andu ta Serum Institute of India ni maraheane kindu twitaga manufacturing licensing na kambuni ingi nginya kuria Korea nigetha mahote kuruta njanjo nyingi. So umuthi ona kiuria ti ati ungikorwo na mbeca ni iriku ungigura. Umuthi kiuria ni atiriri ni iriku ungiona ona ungikorwo na mbeca. And therefore no twende thirikari itu yethe mbeca. Of course ni yugite ni allocated a certain money no thikiriria wega uria CSR oigire thikiriria ciuria iracokagio bunge ni Dr. Mercy Mwangangi akiuga ati njanjo icio igoka mwaka wa 2023 muririkana tu 2021 ti ati tutingicienda umuthi not accessible. Leke joke kiuria giaku kia healthcare system ya kirima na bururi wa Kenya na njuge atiriri thoma thoma urore mabururi ma Afrika ni mariku mena COVID ni bururi uriku namba 1 kuringana na record ya COVID ni South Africa ni uriku namba 2 ni Morocco ni uriku namba 3 Kenya ina ba kindu kenda hau uguo mabururi ta Tanzania ri mena guku thi uguo ni kuga ati virus ya COVID ya thurire guthie South Africa ikirugirira Angola ikirugirira Tanzania virus ye githura guka Kenya ikirugirira Somali. Is that the issue? The issue is uriorona mabururi macio meyarite niguo health care system yao yayo ina hinya ni marahota ku detect toguo waiga bururi wetaguo New Zealand. New Zealand ni bururi uhotaga kumenya even a single case na mageka maundu manene tondu health care system yao ni very strong. Riu ona tuoka bururi witu wa Kenya ri don't celebrate liria waigua ati hihi Laikipia mena kesi nini gukira Nyeri. Don't celebrate kuringana na uria healthcare system ya county is strong noguo mekuhota ku detect virus igiuka. And it is the same scenario tariu system una ciaku kwaku mucii kuria andu mangiuka maingire gwaku na ndumenye tondu security system yaku ti njega. So for me I would not sit here and tell you ati Murang'a is better in terms of cases ukira Nyeri. What I can tell you ni kuria healthcare system is strong ni mena capacity ya ku detect any case na koro ni andu nao health seeking behavior. I want to congratulate my friend Dr. Gige nyumite Maragwa witu gwitagwo Kaharo na muthuri ucio ni atongoretie thibitari ya Maragwa wega as a primary healthcare practitioner uguo roiga ekaga guthie to the community. That is not normal, that is extraordinary na ni turabatara going forward we strengthen healthcare system ito ya bururi wa Kenya ya Mount Kenya kugia na dagitari ta Ngigi aria mangiuma kuria Ivory Tower magathie kuria community ri because ako ni cancer tugaga atiriri catch it early cut it out no see healthcare system ito mundu athiaga rwarite hala healthcare center agathi akonwo na marigitari aria makoragwo kau niega they are okay. Healthcare system cornerstone yayo ni clinical officers na nurses no andu ni maturaga mathiaga mundu akaheo tu panado akainuka agathi akanoga agigathi thibitari wenge ona rimwe ni ekwirwo thie Maragwa thie Murang'a kundu kuingi ni eguthia turi athiururukaga by the time arono ni dagitari serious
cancer yathire stage 3 dagitari ne abia muteithirie korwo ne onirwo tene. So what Dr. Gige is trying to do that reversal ni the Dr. Moses gwamura na majo itadi wasi kona thayo kuretwo ngiari uhoro wa kindu twitaga daktari mashinani ni tukufatara to push some of our doctors into the front line nigetha tuhakahota ku detect cases. Number 2 umothe ungikorwo na symptoms cia COVID ri Murang'a ri Nyeri ri sample yo itestagirwo ku capacity ri atwe na cio thini wa counties citu no kuoya sample tucoke tumitume National Referral Center in Nairobi kana several other laboratories. Our capacity ya ku diagnose ona gwika test yo uroiga ya kuikia iniuru tutire na nyingi laboratories nyingi na nigetha tuhote kurwa na murimu ri diagnosis is very important kwoguo counties ici tosia sia Mount Kenya no to collaborate na tugie na centers of excellence siako weka diagnosis not only ya COVID ginya abiri mwingi. For example tari mudu ena cancer ri na ni nyingi muno theini wa Mount Kenya region ri. I want to tell you our people marathiira maundu maritu muno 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 toro na centers ya guthondeka mirimu iyo ri they are scarce. Why would it be difficult kuoya thibitari imwe theini wa Nyeri kana theini wa Murang'a kumihe equipment ciothe iria ciagiriirwo ni kumiteithia ni undu wa diagnosis ya cancer na management ya cancer gukorwo na healthcare personnel trained na meko specifically ni undu wa ku deal na murimu ucio thibitari umenyitithanie na thibitari ingi e India umenyitithanie na thibitari ingi ya US kugie na technology transfer within a short time hado hado itumera mera gothie Kenyatta magatura moruraga corridor cia Kenyatta mudu a diagnose ro hari akigumo dagitari ona mudu uyu ena science sira cancer fulani hena hado ekumutuma specific athie na heo the relevant attention. So kwina ajirana ne muno twagirwo ni guthondeka ya go strengthen healthcare system. Thank you. Na healthcare system ina marigitari ina nurses ina diagnostic centers ina equipment na macio ni maundu tungika. Some of it is being done and I commend my friend Dr. Gige. I think he's done a great job. Yes. I wish we had many Dr. Giges across the country. Thank you. Nona, okay, shukriyo gatho ni Dr. Moses. Tatu twathie tugitirihaga tondu datoirio ngeigwa ha no ciguire theini wa kimuri ndungiciwa ndo hangi. Ni ndeta tugucoka tu gitaroini na ngucia nikio kwa kiaga ta thibitari yotha kwa na PGH cia tene. Uguo dagitari Moses yaroiga tondu wena we ground. Ugu koro goro igi center taru goro igi cancer goro akorora ati mirimu yothe thini wa kirima irorwo na barometer mu irorwo iri iguru irorwo yoneke andu aya ri nyiriri ni cukari uku ni kuna kuya centers ugweka kurehe marigitari kuma naja gutigirira ati kirima ri economically turiega ugima mwiri turiega siasa turiokuo kemuri no ere igiuka ati maundu maya ri werwo ni muthamaki muthenya umwe ati ngigita njira ni ati atungika andu aya ona ngimatigira 35% ni yagi ka thiini wa akaunti ri ugima wa mwiri utwikage ati ungira thibitari njega andu maraikara maica maraihu no uthire thiini wa kirima. Yeah, that is what the government is doing. Ta riu ni urona thibitari ti wagweta yothaya irinkitwo ni Kenyatta iraranwo ni Kenyatta National Hospital. Akorwo ni level 5 tere ikuri agwito gatundu ni rari nkuona Kenyatta University Teaching and Referral Hospital
akorwo ni collaboration ya Murang'a County Teaching and Referral Hospital ya linkwa na Aga Khan University ni marehaga postgraduate training ko kule amaragwa ni tukona linkage na University ya Kenyatta na hamwe na Moi University hamwe na Kenya Medical Training Colleges ni undu akure hi aruto wao magena exposure njega na training udulia most important na da kuleto horwa healthcare provider provider ni very important ya train wega ni very important ya korwe na the right train to have the right attitude towards the work to do it ni overwhelming ni wira munito kudiru na milimo meinge ni wendaga a lot of commitment ni gwira my gates are calling na ku introduce ya rutwa itu tene muno guthi into the community tondu mudwa getura town na thomere town wa mwirathi gicagini arareka wa mwirathi akaruta wira kuria machine ni arona tari punishment. So by integrating the training of doctors such that they rotate in the rural hospitals ko level 4 ni tura mahe opportunity ya go sample na ku understand their working environment in future kuria makarutira wira marikia ni atu avoid gukoragwo kwina inequality cio toiga cia health care provision wakoraga expert memwe na umwe na wandu aria rwaru memwe na uri ungi accessibility is an egatwika an issue. Those are the things that have been addressed and I told you even in Africa Kenya is the leading in go train primary care specialist. They have been government has been training primary care specialist for the last 15 years to rekonekete thino wa lifestyle disease na milimu tenu eroka ni require specialist at the community level. We had the foresight. There is a policy ya go train adu mutheba wakwa. In fact, in most counties now, if you go in the western region of Kenya and part of Rift Valley, they have primary care specialists. Akone gukugwitu, we have them. In fact, if you go to Kiambu County, we have a primary care specialist. If you go to Murang'a, I'm there. Meru, there is one. Nyeri should have one soon. So the idea here, the primary care specialist is and works with the other disciplines. Like he is able to link this care. Linkage yake akone murwaru da identify kule community level we na murimo ura need another specialist. I will be able to link them up. And then I'll also be able to follow up that patient. Ona the other kerona ku oka. Need in the community kugwa ne guhata kurumerera uri arathie treatment yake ka ni njega akone diabetic daka kiure maitho daka tuika wakure ngwa maguru. All those things are integrated. And that is how we came up with the universal healthcare. Kugwo tiudu mugeni, it is being done. Kiria ekaga wiro wa healthy ukiruta kumenya result. Tero koni horo to gutoro go horo wa 40 like local government ya Murang'a kodiru na COVID. You would know they are doing the right thing to do the hospital itomara kwa ndoko kora kuihurite adwa COVID. If you come to our hospital ndoko kora do marasa ICU service. If you go to Murang'a, we have a 36 bed ICU facility not to go kora teneji huru ati arwaru wa COVID. That way you are able to tell that these people are doing something because we are not seeing retira tugirona adu arwaru muno ri gutire. I hope you understand what we are saying. Njanyita na tu do dogota ko quantify na kuga ni guthima tutarathi ma adu aingi tondu mangikirwarite muno na magiuka thibitari mangihurite ku. It means there is something being done. Okay. Ngikoko kishokere harewe. Kikoko gaku kya muisho daktari Moses Mwangi todaki kirumatha makwa ni mathira kikoko gaku kya muisho. Ni wega muno. Kikoko gaku kya muisho ni kuira andu aitu. Twitikire guthikiriria. Especially now. Uhoro wa COVID. COVID thini wa bururu wa Kenya ni hili turaigira kahinda karia karitu na kei tunyitie uhoro wa kwirigiria. Prevention is better than cure. Number 2, mudu angeigua symptoms ni important uthie thibitari. Number 3, ni kuaj my healthcare colleague personnel. I think we are very happy that the government ni raheanire njanjo cia healthcare personnel. Na if you need to carry double our effort, ni undu wa kunyitirira andu aitu kahinda gaka karitu. Niä ngwenda kwä ra andu a Murang'a, wikare o wega na
ngoretwo ngimwira mbere iko sawa na Dr. Moses. Ucho ni Dr. Moses Mwangi kuma kuria mwena wa Murang'a. Nawe ndagĩtarĩ nĩ njona tũgĩkorwo twĩ nawe hwainĩ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya kera mũthenya ũmũthĩ ithuĩ nĩ tũgire harĩ ciaca harĩ maũndũ marĩa mothe tũrekana biacara mũthenya wa Thursday ũgĩkoragwo twĩ na ndagĩtarĩ njũru gũkorwo mwĩ hamwe na ndagĩtarĩ Kinuthia Njenga kiugo gaku nawe kĩa mũico na kũrĩa ũkĩonekaga tũgĩtiria niĩ rĩ njokagĩria andũ ngatho tondũ nĩ mokaga kũrĩa nyonekaga last week time twari ũhoro wa andũ arĩa matũmire ciũria marĩ na growth nĩ marokire nĩ ũronire mbica ati ni maroka na magathondekwa na makahona na makainuka koguo ni wega gucokeria ndo itungatho na kumera marumirire uguo turerwo ni thirikari tondu hathare ringigia hau tungirega kumenyerera uhoro wa mirimu ino yothe turari uhoro wayo ikuwa kiria giothe uturite wethaga kuma tene koguo tucokeria ndo itungatho kuria Murang'a tucokeria ndo itungatho tena tondu ni metikirire kwiyumiria mundu aigua hena kamurimu na hau ni mokaga na ni makomena interest ya kuheo services na ihenya koguo health seeking behavior ya andu aitu kuria Murang'a iguru muno nayo ni pogezi na ni tukugona yangi makofi ndu ucio tuthio na mbere kumutungata na turumiriro atukurwo ni thirikari tutige gupuza tutige harakana tama tondu kwiragwo tama mbere hau hangi mauti nyuma thank you bado kwa na daktari Steven Ngige na daktari Moses Mwangi na tugitiriha ithagumia ithagumia lito ria omothe ithagumia lito ria muthenya omothe tuguthomete tito ithatu kama harikemwe nginya igire akiuga atiriri ririkanagia andu aku ati maheyage athani na anene gitiyo na mamathe kagire na makoragwo meharĩirie gwĩka ciĩko ciothe njega merage ati matikaragie ũru igũrũ rĩa mũndũ na makoragwo mena thayũ mendanĩte na monanagie mĩtugo ya ũhoreri kũrĩ andũ othe kiuma mwena ũyũ ngaikia mwena ũrĩa ũngĩ thĩinĩ wa studio kũrĩ mwandĩki witũ wa mohoro na mũthomi na mũmemerekia na Njoroge wa Gĩthĩnji Njoroge wa Gĩthĩnji ũrĩ okuo mwena ũrĩa ũngĩ wa studio A thengi mũno njamba ya wĩra no Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ akorwo arĩkia ithaa rĩa rũcinĩ nĩ niĩ ngoerera kuma haha mũriũki wa mũcoki na tũgĩtwara na nginya rĩrĩa irĩhanda thaa mũgwanja cia mĩaraho thengi mũno nĩ ndereti mwakorwo nayo wĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ njanjo na gĩthomo kĩu gĩothe tũkamũcokeria ngatho tũkũmenyithie marĩa mangĩ